Karibisha Mbaratha wothe haria hothe aratuthikiriria ri haria hothe maratuthikiriria me micii matatu-ini nduthi-ini haria hothe maratuthikiriria magithie na bara. Karibuni sana, tukenaga muno hindira turanyitanira nawe. Njitagwo Mutonya wa Njenga witu Sigo na Kikuyu, Kiambu County ya makeki maingi turabatithirio weekend-ini. Kiyo ni keki ya makeki maingi niki makeki maingi ni akirukire mbica ya uria urakihuranira women rep na tigiti wa kiama kia UDA kuria gikiria andu makeki riu gikiria irio very bad manners ni arrogance ya high level. Yes, very na gwiciria ni kahinda kega ona ithuĩ twĩ ta andũ a Kiambu County ona ithuĩ tukuuke ni tukoretwo na warning shots nyingĩ muno. Ni kurikana na 2017 ni twarĩ na maũndũ ta macio maingĩ andũ matinda makĩrwo rorai atongoria arĩa mũrathura tukae guthura mũndũ tucoke twĩrire no nire tugika mistake ta yo githurano-inĩ kia governor tugicoka goka kwĩrira baadaye. Riu gwiciria ni turakionire kaundu gaka mbere na gwiciria andu a Kiambu ni njui ni makoya matacukia maria magirire na guthura atongoria mena wendo wa andu, atongoria makota kurutira andu wira, atongoria makota kuiguithania na andu, and especially for these sensitive seats iria urathi guthondeka mawatho. And I am happy tondu ni nguririkana ngirorera weekend-ini yo show imwe ya television o ucio akiurio agenda yaku ya Kiambu County ni ki ariga andu othe a Kiambu ni taguruki koguo no mathondeke rumena murimu wa meciria kindu uria wa bata muno angika na gwiciria kwa jarambira rarifa ko wa Murang'a wa Murang'a ni kwanyu ni huru wa macani na kahua no gwitu andu ni arwaru meciria ni aguruki do guko ni kuri macani gutire macani githunguri gutire magwiria andu athika matire na industry center mage thondekerwo maundu yo na kabokiuga na ri thika kirutwo kuma tauni kia battery status tweke city. You know, we have issues, real issues. Ando arimia kuria mwena wa Alari no mende hihi kuriukirio factories cio cia bacon ni getha mathi na mbere na kurimo no ngoro ni maundu urimi wa ngurwe. Ando akuria gwitu Kikuyu na Ndeia ni kwendaga kuthondekwo industry. There are so many issues cia Kiambu County na gwiciria gaka niko gathina karia kanene muno tukoragwo nako ga guthura ageni kuma na nja magoka kurugama Kiambu tondu ni popular, tondu ni wiguikanaga wina ngumo ni warageria andu wega radio-ini kana TV-ini kana ni wandikaga wega ngatheti-ini. I think we have a problem and it is time to guthura atongoria makota guturutira wira na these are warning shot na ni wega irokire tene muno 96 days before the general election na ni njui Kiambu ni ritariri na ni ndirakena tondu it is the only county njui igukorwo na mutukanio wa atongoria andu magithurwo ti tondu wa kiama ni tondu wa mundu kiumbe we Gatonya andu makuritaga atia Kiambu ni Mutonya wa Njenga andu manguaga atia gikama wa mora kienda giti akua gwate ni andu a Kiambu Edi wa Nyathuna akua gwate ni andu aria mamuthuraga uguo niguo ndirona andu a Kiambu County magithura na rita riri na ndigwiciria he mundu ukuingira tondu wa wave ya kiama andu makuingira ni tondu uria mundu eyui kiumbe na koguo ni wiki agikorwo na maundu maingi na wiki akorwo njega niyo twakorwo tugithika tukihurukia mugathe president Moi wa Kibaki mutongoria urarutire bururi uyu wira mwega muno na tucokeria andu a uthaya ngatho na kuria mwena wa Nyeri County ni tondu ni kura mathiko macio ni marathire wega muno na tukinona ngahiha na ngui na ni kaundu karia gikikire na turakihota kumumagaria na gitio kiria agirire na gutuika he andu matwarite andu akugiriria ndokora tumamenyeria tinigetha impression ni create he andu am very popular ekegwire tondu tuthiete road show nyingi muno andu anyire matie behave guguo acio ni andu agukuo na muno agukuo kuma Murang'a acio mari munas na matie menye kati kula maime na ria angi makigamba ndu ashiriki anyway mheshimiwa acio Gatonya mari munas acio mari munas acio mokite mathi kora ndu kamorie Kamaroiga ni professional munas ni munaro kamorie nigukienda kueka mweke kendo itumagie tunyamu riu icire mwahe mbeca andu aitu ya tondu ni twirutagira wira Gatonya mundu akiendu mahitia magi kila mundu akiendu ni andu othe ona Nyayo stadium no andu makirehetwo Gatonya je mwini rero bakiuga kwendo ni kwendo no ni wendo third party atiri na thina tuguthie tutwaranitie uguo kenjoe kamweke gaka ngeithie muthikiriria othe maratuthikiriria kwa maritwa ni Edi Kinyanjui manjate ni gwita maritwa na Ngai ni undu wa tha cia Ngai na witikiriku wa Nyathuna makihe federal ya gukua ya UDA kuria Nyathuna ward
nä gå kä enda kå Mbaratha nyingä ciratå he Mbaratha ä ragä ire harä a hetagwo Baires nä ratongorio nä papa wa Kabete na kå ratuä ka papa nä arä hathirä må ingä waku wa gatonje må iganainä kå hanana na nginya mä onere ya maå ndå mwe kinya å ngä wathi Baires harä a wangi nä gå korwo må ndå å cio wä tågwo papa ucio no magagane witå na ndarekaga andå kaumbarie ndå waragia hau ũguo ya Baires arä koragwo na andå aingä a wa mbere ya Kennedy na arä othe matå thikagä ria Mbaratha-inä ä yo na iria ingä ciratå thikä ria he Mbaratha ĩngĩ ĩtagwo Kuhus icio nä andå mathomaga kå rä a Kahuho twarä nao handå nake anya warä raigacikwo mjomba wa kå rä a gä tarå na wa Mwistanä nä andå aingä må no twakä nao makä njä ra mendete Mbaratha nä tå maga macererwo nä wä ra na njokeria aikari a kä bikå iria tå ratirie na aikari a kä bikå he bara ĩkoretwo ĩgĩthondekwo kũrĩa gwitũ kuma Gĩtarũ gũthiĩ Ndenderũ. Bara ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩgatuĩka ahĩtũkĩri nĩ marathiĩ wega no aikari matigwo na mathĩna maingĩ. Ta rĩu atumia othe nĩ maimĩrĩte ira tondũ matirahota gũkĩria ciana cia cukuru gũkĩra bara. Na waigua nĩ highway nene biũ. Koguo ũkĩria mwana ndũrahota kũmũkĩria na marakĩdemand na twatigĩrĩire gwĩkĩrwo bump na nĩ njũĩ mũthenya cikũrĩkĩrĩra na ndĩmere nĩ thengiũ tondũ maraimĩrire na gwĩtia kĩhoto na thirikari nĩ ĩrathire ĩiguĩte kĩhoto kĩao noguo nĩguo kwagĩrĩire na nĩkĩo gatiba ĩno ya 2010 ĩngenagia atĩ mũingĩ nĩguo wĩ hinya na tarĩu thigari nĩmokĩte na tia gasi ndĩramwĩra atumia matirĩ mahũrwo tia gasi na ciana tondũ maroria tũrĩgĩkĩragĩra kũbara tondũ nĩ mwaka highway njega andũ nĩ marenda kuma mwena ũrĩa wa Ngapapa mathi mwena ũrĩa ũngĩ matingĩona ha kũgerera koguo tũrarĩkanĩra mekĩrwo bump na mekĩrwo footbridge nĩguo andũ mahote nĩ ndĩramacokeria ngatho nĩ ũrĩa maraimĩrire wega na njĩra ya gĩtĩo nayo thirikari ĩratuĩka ya gũtũigua na wĩra ũcio ona ndaima haha no gũthiĩ gũtigĩrĩra bump icio nĩ ciĩkĩrwo na hau harakĩragĩrwo hambe hatigwo ũguo nĩguo ciana citũ tarĩu ũmũthĩ nĩ ndona citinathĩnĩka mũno gũcigĩkĩra bara tondũ ona tũgĩthondekagĩra ehĩtũkĩri ona aikari nĩ wega ĩgũkĩmarora ndĩgĩcokie ngatho na thigari ũguo tũra cooperate nao na kũragĩa gũtinagĩa na ngaca kĩha na wĩra ũcio nĩ tũgũtigĩra warĩka njoke ndĩkĩre na ngai ketombe tũthiĩ gwĩgĩka njũ wanyama na nyamũ ya nyatho na makĩnja mena kapteni mbũrũ nĩ magũthikĩrĩria na mũnyua nja wa andũ othe na arĩa akarungu bi manjire ndigĩcocokete kũmageithia na nĩ wega na njia cingĩtagwo ya Wanjibe na ĩngĩ ya Gathĩka na Karura othe me hamwe no tũkuona kanya kangĩ kũrĩ we mheshimiwa Edi na tũgĩthiĩ gwĩkama nĩ ngũka na ndeto ya elimu scholarship ũũ nĩ mũbango wa gĩthirikari wa gũthomithia ciana iria ciumĩte bamĩrĩ itehotete no cokaga ũkara matũnĩ bengi ya Equity haha nĩ ciana iria irakinyĩtie marks 280 gũthiĩ na igũrũ kĩgeranio gĩa KCP kuma kaunti ciothe nĩcio iramũrĩkwo nĩgetha ciana ici itigatigĩre mathomo oro haha nĩ ngũka na ndeto makĩria mheshimiwa Gĩkama. Nĩ ngatho mũno Gatonye nĩ gũtũhe mweke wa gũkorwo Kameme kĩroko kĩa ũmũthĩ njoke ngeithie Mbaratha kana mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ gũkorwo arĩ gũtũthikĩrĩria na o ta ũrĩa njugaga tũtiũkaga haha tondũ twĩna matua mega kana twĩna mawoni mega gũkĩra mũndũ wa Mbaratha no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ tũhetwo mweke ũcio na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Gatonye nĩ ndacera thikũ cigana ona matũra matiganĩte na ndĩna ngeithi ciaku kuma itũra rĩa kũrĩa Ngũngũgũ nĩ ndĩracerete na he mũthuri wĩho mũnegeni biũ wĩtagwo Kaberi na ũngĩ wĩtagwo Mbũrũ wa Gĩtaũ ona ndirĩ ndona he siasa manahũra ta cia mwaka ũyũ na nĩ maugĩte thutha wa gũkorwo nĩ maraina woni mũritũ mũno ũtiganĩte rĩu nĩ marona he ũndũ ũramera wĩgiĩ rũrĩrĩ na koguo Kaberi nĩ ndakinyia ndeto yaku na mũthuri ũgwĩtwo Mũthee kuma harĩa Kĩrwara na Kabugwa wa Ngũingwa na mũndũ ũyũ ũretwo Alex wa jamii nĩ anjĩre hamwe na ithuĩ na tondũ ndarega kũmũgweta no ekũndũmĩra message ingĩ reke ndĩmũgwete ngĩambĩrĩria no nyanjĩrĩrie na kuga gĩkĩ nĩ kiumia Gatonye kĩna moritũ kũrĩ mũndũ ũratwara mwana secondary especially tondũ nĩ hĩndĩ ũramũingĩria secondary ciana ici ingĩ nĩ iracokete thukuru no rĩu arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo maranjĩrĩria kũingĩra secondary na ngwĩciria waziri Magoha nĩ egũkorwo kũrĩa Nyĩrĩ nĩ egũkorwo akĩrora andũ maraingĩra secondary atĩa no ũndũ ũrĩa wĩho na ũkoretwo ũrĩ ũcio wa kũmakania na ndĩracokeria Ngai ngatho mũnene wa head teachers a secondary nĩ arera ma head teacher tigai kũmera kũrĩa mekũgũra as long as nguo
nĩyo sati nĩ ya white na nĩyo ũrenda, sati nĩ ya blue ĩna rĩbũ ĩrĩa ũrenda, tiga ikuga no mwaka magũre hana, tondũ hau heragwo hagũrwo gatonye thogora ũkoragwo wĩiga igũrũ, na angĩkorwo no thiĩ Gĩkomba na nyone nguo njega, kana thiĩ thoko ya hau haitũ na nyone gĩcati kĩega, mũbuto mwega, kana mĩbuto ĩrĩ mĩega na nĩyo ũrenda rĩ, na nĩ ya black kana ya kara ĩrĩa ĩngĩ rĩ, please njĩtĩkĩria wĩ mũrutani mũnene ona ni ngagĩthiĩ harĩa ndĩronera atĩ no hote kũrĩha, tondũ gatonye kwĩ mweke ũraheirwo andũ arĩa mararĩkirie KCPE nĩ this year, atĩ andũ arĩa ingĩ mararĩkinya primary cia public, arĩa mararĩkinya na marks nini nĩ marathire thukuru nene, na koguo aciari mena challenge tondũ matikĩmenyerete kũrĩha primary, na rĩu ũrarĩ thukuru ya public na nĩ ũrathiĩ secondary ya public, no hena challenge kũgũra indo na harĩa hangĩ, na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ he county na wabici cia CDF irekire mĩtũkĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa bursary, na ta rĩu kũrĩa gwitũ ndĩronire andũ aingĩ nĩ maraheirwo bursary ĩkũmahotithia gũkorwo magĩthiĩ secondary na matikũingatwo. Njoke ngĩũrie arutani anene, aciari moka mathikĩrĩriei, tondũ hena kamũtaratara karĩa mũngĩiguana ga kũrĩha marĩhi, no nawe wĩ mũciari, niĩ ndiriganagĩrwo Gatonye, nawe wĩ mũciari angĩkorwo wĩna ũhoti tiga gũtinda ũkĩgia mũrutani mũnene, angĩkorwo Ngai nĩ agũtanaheire ruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tondũ hĩndĩ ĩmwe Gatonye andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenyaga atĩrĩrĩ, tũngĩrĩha tũrĩ aingĩ angĩkorwo twĩna ũhoti, mwana ndangĩingatwo kinya ũyũ ũngĩ, tondũ akorwo nĩ irio ciĩkuo, akorwo maũndũ maya mangĩ mekuo, koguo akorwo wĩna ũhoti rĩha thukuru, tiga gũtinda ũkĩgia mũrutani mũnene na ũtige gwĩtuo nawe nĩ ũrabatara ũteithio. Nawe ũrarũgama gĩtĩ, nawe wĩ gĩtĩ-inĩ, tafadhali ona tũkĩheana bursary nĩ tũroragei arĩa mena ũhoti na arĩa matarĩ. Okay. Tondũ cukuru ta rĩu citũ cia kũrĩa Nyathũna ward nyingĩ nĩ cirahĩtũkithĩtie ciana na cigetũkinya national school. Unfortunately ciana iria cirahĩtũkĩte nĩ cia aciari arĩa matarĩ na hinya, tondũ harĩ panel ĩmwe ya gũveti, tondũ ta kũrĩa gwitũ nĩ gũkoragwo na kĩama kĩa alumni nĩ andũ a mathoma cukuru icio mbere, nĩ mathiaga makaiga nĩ megũcaria mbia mathomithie ciana icio ĩtarĩ kũma giving back. Ũrona ciana cia atumia arĩa mahũraga mabuti nyingĩ nĩcio cirahĩtũkĩte, na no nyende thirikari tũmenye ũrĩa tũngĩhoka na mĩtaratara nĩguo gĩthomo gĩtigatuĩke nĩ gĩa arĩa menacio. Rĩu no ngwĩre tondũ nĩ tũrageragia kũmagũrĩra kinya indo ũrĩa cirende, tondũ tũyũ tigari uniform kũndũ kũingĩ ciroka 19,17 uniform peke yake, hĩndĩ ĩyo watara tũmatiresi na tũindo tũu tũngĩ marendekana tũroka 12,000. Mwana ũcio ataingĩrĩte kĩrathi ũtamũrĩhire school fees nĩ andekana makĩria ya 27,000, ũtamũrĩhire indo ici ingĩ ciothe. School fees nayo nyingĩ kĩambia 22,000, koguo mwana tũramũtaragĩra tarĩ nja 50,000. Rĩu ũngĩona mũciari ũyũ rĩngĩ arĩhagwo 300, angĩgatuĩka nĩ ekũrĩ 50,000 na ingĩ maoptĩte gũtwara ndĩ, ũkona mwana nĩ athinyitire 383 etwo national school, no mũciari aiga no ahotire ndĩ. Rĩu arĩa managĩthoma kũu makaiga tũke tũcokanĩrĩrie tuone kana ciana ici nĩ twacitwara cukuru iria ciagĩrĩ. Koguo no tũke na mĩtaratara tũigananie, gũtigatuĩke gĩthomo gĩatigĩrwo arĩa menacio na arĩa matarĩ rĩ matũre o harĩa thĩ. Koguo nĩ njũĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩguo ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ ũroretwo, nĩguo mũndũ wothe akorwo na mweke wa kuona gĩthomo, gũtigakorwo nĩ kĩa arĩa angĩ. Na nderwo ngũgeithia nĩ mũgwanja wakũrĩa karĩa na araiga arĩ okuo aracokira kĩamba kĩũmbe erugamĩtio gũrũri rwake no rĩkũ aiga the service to the people. Ena kĩrĩa karami gatuĩkanĩtie handũ ũguo kĩrĩa ekĩra karami nĩkĩ gathiĩ rũrĩa ekĩrĩte karami hau ũguo. Aya tũtanakĩambĩrĩria thĩinĩ wa Mbaratha ndakwĩra ũhoro wa mũtaratara wa gĩthirikari wĩtagwo elimu scholarship, no mũbango ũyũ ũgacoka karamatũ nĩ bengi ya Equity. Ciana iria irakinyĩtie max 200 maite gũthiĩ na igũrũ nĩcio irendwo itige kwaga gũthiĩ thukuru, nĩo marateithĩrĩrio nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Angĩkorwo haha hena mwana ũĩ kana hihi nowe mũciari wĩna mwana ta ũyũ, ciana iria ciumĩte bamĩrĩ thĩni mũno, aciari hihi makoretwo na mawathe kana maũndũ ta macio ũguo, oya fomu rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya Equity, ũmĩihũrie ũcoke ũmĩcokie mbere ya mweri 6 nĩgetha mwana ũcio agĩteithĩrio nĩ thirikari. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Mbaratha rĩu na ũrĩa ndoigĩte atĩ tũgĩũka ndeto ya running mate nĩ ĩgakorwo ĩhiũhĩte. Rĩu onanga nĩ hĩndĩ ĩhiũhĩte, nĩ hĩndĩ igũrũ, nĩ hĩndĩ ĩhiũhĩte mũno, na ndĩhiũhĩte mwahũ-inĩ ũmwe, ĩhiũhĩte mĩahũ-inĩ erĩ. Nĩ ndĩraigua nĩ kũrugarĩ wĩ mũingĩ
kuri ona kuo urugari utaroneka urerugira thiini so you don't know tutiwe wega tondu ndiraigua mundu ta Mudavadi aroiga nengera yura mukwenda no ndakaneo ndaka umutikane rega thiini teka topina ni horo ukoretwo wiho na running mate nä tå gå kinya kä hinda ta gä kä IBC nä yaheanire mweri 16 mweri å yå tå rä wa May ta deadline ya presidential candidate gå korwo magä submit marĩtwa ma andå arĩa magå korwo makĩenda matuĩke running mates ao mĩahũ yerĩ nĩ harä irie gũgĩkorwo ĩgĩka maũndũ maya mweho wa Azimio nĩ ũrakĩmenya ũmũthĩ nĩguo maranjia kanjũ ĩrĩa makĩkĩrire ya gũvet ĩranjia wĩra wao ũmũthĩ na nä gå kä rehete thigithigi nyingä nä å ronire Kalonzo Musyoka akiuga nä we wagä rä ire nä gå korwo kå na we nä tried and tested nä akoretwo na må ndå gwä two Raila Odinga mwaka wa 2013 na 2017 na nä we the surest bet ya Raila Odinga gå korwo akä hota no ririkane nä kå rä na understanding nä ya coalition ino ĩgä ka gå cemania mwena wa Jubilee na ODM ĩrĩa ĩratũma ũrona nginya ĩgĩbuatwo nginya mũciĩ wa Nairobi ũkona atĩ mũciĩ wa Nairobi nĩkĩo kũratuĩka nginya Jubilee nĩ ĩkũruta president governor candidate nayo Wiper nĩ ĩratuĩkire kũruta running mate na koguo ũguo automatically nĩ kuga ODM mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũkorwo ĩkĩruta presidential candidate na running mate hihi ahota gũkorwo hena ũhotekeku mũnene ahota gũkorwo wa mwena wa Jubilee kana mũgĩkũyũ kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũririkana mũndũ gwĩtwo Oparanya na mũndũ gwĩtwo Hassan Joho the deputy party leaders a ODM erĩ magĩtua kweherera nĩ maugĩte for once reke tuone kana Raila Odinga agerie kuoya running mate kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya tondũ nĩtũgeretie kuma mwena wa Eastern mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka na tũkaga gũkorwo tũgĩteithĩka na koguo nĩ kũronekana njĩra nene ta for the first time Raila Odinga agũkorwo agĩcaria running mate wa kuma Mount Kenya twĩna andũ credible makoretwo makiumĩra nĩ ndĩronire rĩu nĩ maranjire go front rĩtwa rĩa mũndũ gwĩtwo Mutahi Kagwe ngwĩciria nĩ agũgĩthiĩ mbere ya vetting panel nĩ tuonete mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa Karua nĩ aronekana front runner mũnene mũno nĩ tuonete CS Peter Munya nĩ tuonete mũndũ gwĩtwo Peter Kenneth nĩ akoretwo na Raila Odinga thabarĩ-inĩ ĩno yothe Sabina Wanjiru Wacheke na nĩ ũmwe wa member a Azimio Council magĩtuĩka nĩ amwe arĩa maratuĩka considered na koguo ona Joho arĩo akĩrĩo hau ũguo acio nĩ arĩa makiuma Mount Kenya na rĩu gũkĩrĩ rĩu na Joho na rĩu Kalonzo Musyoka in fact nginya Charity Ngilu araiga angĩkorwo no mũhaka mũkĩoe mũndũ kuma ikamba-inĩ niĩ ndĩ credible na gũkĩra mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka tondũ niĩ ona nĩ ndĩragĩũka nginya na card ya agenda ya kuga nĩ mũtumia na kuma ikamba-inĩ na nĩ ngĩkoretwo ngĩtestwo kuma mbere-inĩ ĩyo na ngonania ũrĩa ingĩhota gwĩka na koguo mwaho wa Azimio wĩna choices nyingĩ mũno na koguo vetting panel ĩno nĩ gũgĩkorwo na wĩra mũritũ wa gũgĩkorwo ĩgĩcagũrania no magũkorwo makĩoya gatagatĩ kacio aingĩ marakĩenda mwena ũcio woka mwena ũyũ witũ wa Kenya Kwanza ona kuo tũkĩrĩona candidates credible nĩ ũronire Justin Muturi rĩu akĩyumĩria rĩu araumĩrire rĩu eta front runner mũndũ tarataragwo hau mbere-inĩ no nĩ araumĩra mũndũ very formidable nĩ gũkorwo thaa ici nginya ngathĩ-inĩ ya bũrũri in terms of protocol nĩwe namba ithatũ thĩinĩ wa bũrũri after Uhuru Kenyatta deputy president William Ruto tũthiaga kwĩ National Assembly speaker mũndũ gwĩtwo Justin Muturi nĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya wari ũhoro wa mũndũ ta Rigathi Gachagua nĩ akoretwo agĩtindĩka ũhoro ũyũ nĩ maita maingĩ nginya mbere ĩyo twanarĩrĩria ũhoro wa Rigathi Gachagua agĩfinance kĩama kĩa UDA na activities ya kĩama kĩa UDA na cia deputy president thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũrikana nginya hĩndĩ kwarĩ na mĩario atĩ hihi nĩ arutĩte mirioni 800 ũguo nĩgetha kĩama kĩhote gũkorwo gĩgĩtindĩka maũndũ makĩo gũkũ koguo nĩ mũndũ ũkoretwo mũruna wa deputy president gwa kahinda kanene na mathiĩte nake thabarĩ-inĩ ĩno and he is a very good mobilizer na nĩ mũndũ ũĩ kwarĩria andũ nĩ of late mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ ũkoretwo akĩhana tarĩ we ũratũmwo nginya session-inĩ cia mohoro gũ communicate maũndũ ma UDA ma bũrũri na ma gĩcigo gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Waigũrũ nĩ mũndũ ũragĩ consider though ndionaga kandi ya Waigũrũ mũno ĩgĩtindĩkwo na nĩ ũkũrĩkana twarĩ na ndereti ĩno na last time nĩ tondũ mũno nĩ aroneka tarĩ we candidate wa UDA wa gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga without Waigũrũ na without Martha Karua it would mean then mahe mũndũ gwĩtwo Ngirici through past na kũkĩrĩ ona ndathi na Kĩbirũ gwĩciria no makĩrĩ hau na Jubilee yeah so
so gukire na andu angi makirio hau koguo no ndirona makienda kweheria mundu gwitwo Waiguru tondu ena higher chances cia kumateithia kuria Kirinyaga na without Waiguru UDA ni kuga ndigukorwo na candidate igukorwo represent giturwa kiu kia Kirinyaga gukire na andu angi kwina Professor Kindiki Kithure ni aratautwo ni araki fronto eto mwe wa aria magukikorwo maginengero Professor Kindiki Kithure ti mundu muhuthu ni senator wa maita meri kuria mwena wa Tharaka Nithi ni mundu wina CV njega ni mundu muhoreri ni mundu ukoretwo very loyal kwi party leader Deputy President William Ruto na koguo ni mundu ungi ohoreri no quality njega hari mundu wa DDP definitely tondu nituonete thigithigi cia nakorwo ho hatagatika magavana na deputy example ya president na deputy koguo mundu wothe riu thaici tondu wa lesson ohoreri ni kindu kirarorwo muno kore definitely na loyalty niyo kwiragwo thini wa siasa gatonye currency area ya fata muno ona tigithomo giaku tiga ona ukiguaga president na governor na deputy mao magiro ni gukorwo na gikiro kia degree currency area nene muno thini wa siasa ni loyalty tabonyitiriro hau na no jokerie kire gikina ihenya na tutikwe mweshimwa Edi yes wonine waku no ugiteithia Raila muno no ugiteithia William Ruto muno haria ciothe maragweta mwena wa Raila Odinga korwo ni nie Raila Odinga umuthi kana thini wa panel neyo ingenda kumuhe kandi igukorwo excite gicigo gia gatagate muno nigetha agerie kwambatiria namba tondu nikuo tari akorwo na kura hindi ingi ici ingi uki assume ni akugeria the traditional voting blocks ni akugeria go maintain no so kiogeria gukenia the gender card of course majority voters ni tu ni atumia ingioya mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua ingioka mwena wa Deputy President William Ruto ingicaria mundu ndiramenya no etikirike raithi already Deputy President yahotete ko make inroads koguo hihi ti mundu muno ukukorwo akimusteithia gucaria kura ni mundu uku inspire confidence kuri andu a Mount Kenya tumena mundu strong uramarugamirira ingioya namba ithatu thini wa bururi uyu ingioya National Assembly Speaker Justin Muturi patanga Mudavadi na kura cia Mount Kenya sikirire feine ria anyway icio mwagitarie zire feine mweshimwa Edi thank you muno riu tukirora na no thathauku wa kiuteti tukiambirie mwena uria kwina kamiti ya minyonyo tondu horo ni mutue kwina kamiti te thondekete ate ga kurora andu na itue ni itue ndu ura kindu kiuru ta guthi itue no atiriri taguo tu go subject Kalonzo ate guthi akorio interview ni kamiti yo ri kenyo mwetete Ruto ni kemweshimwa that was a presidential nomination process ino ti vetting ino ni nyamurathi kwirwo atiriri na andu ri moya atiriri Kalonzo moyuka kunyitana na Raila 2013 ari presidential candidate kugo ni enda kuurite ciothe iria cirendekana cia gutongoria ugicoka kumunyihia ati wathithie kumwikithia interview na ngakena Kalonzo toriu ni stand ground ndiona ta guthi nyamu iyo angikorwo ni maramwenda mangiramwirite tene riu tu vetting turathondekwo no horo ni mutue ni kuramenyekana uria kurathi na mbere no gutigo kiurio tondu ni oro na twetwo no gukire ande mara I mean no uyu mworote atiriri tondu nitawe na ka information totally mweshimwa kuria kwa kiriari kuria kwa Azimio ri umenye ona utuika ona gwitu kwena urugani no titore wi kwa Azimio na kindu kwenda kwira andu aitu ndiria running mate cire tuo ni turi ona kuria mune kori ukorwo andu makiuma tondu tariu ni ndionire Mutura Kilonzo Junior iraiga matikwamba gwika any campaign kinya maheo gitigi kia running mate koguo ucio ni confirm maga nitakuga atiriri ni kuma tumite no tare these will be very clear igukorwo uhoro muritu kwi Raila Odinga tondu ngirora Raila Odinga wa 2017 hindi ya NASA ana kura 6 totana githiri thuna gike aregire ana kura milioni 6 no tare Kalonzo ni amureheire milioni 2 koguo walk out ya Kalonzo ukorwo minus 2 million so far no menye no tukingirite kwa ugirona opinion poll oguna ogithoma tagu ngirona Mombasa ni kuongerera tuongereire visa vino uria Uhuru Ruto mahetwo Mombasa koguo ri tondu running mate ni gukona maundu maingi igukorwo ikirehe thiini wa siasa ngi ndakwiria siasa ti guthie ndunyo tere ti kuo kwendia ndakwirite uguo karo ndakwirite uguo hindi iyo engi nayo wana tareri uguo riu ukuona maundu magicenjia kuria tondu kindu kiria kiho consistency ya Raila Odinga tugete iria hetwo 2013 2017 no cio nacio thaici ni cikwa affectwo ni itua riri ana animate na ikio ndio esiria marenda kumitwara ndeka ya muico niguo ko matikuhe Kalonzo ndakahota kuruga no nao ni maramuonire onoko ni tusainite haria agreement ya marahire no masuire tule gwikira campaign na meyeherie na kuga atia
ka kura vote ya ikamba igukorwo igukorwo free mundu wothe no ahote guthi kumioya na gacoka macoka marehe mathakarua tondu ucio ungi niwe Kalonzo ne tawe na point nyingi tugacoka mathakarua mathakarua hindi no maraimire kuria mathiko ma Kibaki maroka na njira ne ndamuone maika campaign kuria gugwitwo Nyeri town maroka Kutus maroka kundu kuingi ndanahota gu prove ni ara command kura cia kuria Nyeri na Kirinyaga haria imite ndanahota gu prove koguo na kiri magithi panel-ini ndigukorwo ikimuhe maikiro mbere tondu ugithie ugiuka na running mate no nginya uke na gikabu giaku gia kura na jikondu nahota tumicemanio tu na ni twandu mabangitwo na ikamania gwitikia ndona andu mari na tukuvie twa blue na red ni andu makibangitwo kaundu na mathiotio gu control kana ikabakwira na ma to Mbaratha iranaga ma ndaronekana ta mathakarua ena command ati no ahote kurehe Kirinyaga hina Nyeri na Murang'a kura yo amikuite so kona ina value ya votes Kalonzo mbere ya matha no in terms ya command ya kwaria tondu kama mathakarua kiria ararehe kwirite mwe ararehe ni mundu consistent ni mundu utari na maundu maingi vituko nyingi ti mundu ungikurehera iya kwirwe na skadu ha kana ha ni mutumia andu mareciria no ahote gutim thirikari ingikorwo i njuru koguo nake na quality ciake tungithi we Peter Kenneth ni tamwe ni tutiriketi yothe Peter Kenneth ni tamweherie thiini wa bica-ini ni kwindi arayokirite njata yake rari iguru na makaimanaga na baba guku na guku riu no ngirora kuringana na protocol andu maretwo tondu ngithi micemanio to ndamonire mae kamucemanio haha Windsor na aspirant yake abuku inde mae na Murang'a ungirora protocol asiretwo no urita na muico no umenye riu kuringana uria gitama gikitwo Peter Kenneth ario haraihu Joho already coast ni abathie mwena wao ni ukire tungioka gwitu ri kindu nie ngira andu agwitu uria guthurwo ithui ni tatu igwithanirie gutieko na thina na nikio utigani witu na Azimio decision irekwo na hau andu angi matoi gwitu irekwo ni andu othe me hamwe koguo na ria kuri twika ni uyu gutireko na mbara tau no ngure for instance ni ndi acokire kumaka ni andu aguko ara andu na iguo makorwo me royo tu DM matie menya hena ndama ya igirirwo ya Polycarp na me haria thiini gwitu gutiro undu ucio wa kuhithanira ni ithuo othe ni anene othe magaikara thi niguo ria maritikaniria running mate ni uyu gutireko na mbara ndo tuthigwe kama mheshimiwa ya DS maita maingi tutionaga kuria turi tuonaga kuu kungi na ni ukuigua analyst uretwo Eddie Kinyajui uria ku analyze running mate Azimio one by one and when it comes to Kenya Kwanza ona dana gweta no mwe dana analyze ndo ne kahira gathira tabere no what I'm trying to say is dona gweta muturi waiga maundu macio ni murorete no ni nyanjiririe o uguo mwakianjiriria njuge ici no ya running mate gatonyeti kaundu kahuthu ati mundu atwitua uri arenda na nikio rona kinya Kenya Kwanza ino ironeka iraithi muno matiri matwitua tondu kangikire kaundu kathiru ucio ngiri wira muthiru angikorwo definite ni muwi no ni murenda muno kumenya riri Azimio igukorwo ariu niguo mukorwo mukimenya na inyu mugutwa itua ririku koguo ni wega tukorwo twi genuine na nikio gitumi kinene nikio mena andu aingi akorwo Azimio ekurekererio uyu na ithui tukurekererio nikio ndama cigitwo atia cigitwo uguo marekererio na ithui tukarekererio no Azimio ndietereire Kenya Kwanza Azimio ina kamiti ira iramurika maundu maya na wa mbere njugi atiriri Karua ari presidential candidate o uria Kalonzo ari presidential candidate ona Peter Kenneth ari presidential candidate koguo ndukarehe issue ati uyu ni presidential candidate na maundu maya mangi ni kwageire na undu wa kiama kia UDA andu aria marenda gukorwo ati ni mwathire NDC na mukiendos mundu gwitwo mukiendos mundu gwitwo deputy president Dagitari William Ruto no atana kinya hau ri ni mwamwikithirie interview na eri makigwa inyui andu a Kenya Kwanza kinya mitandao ni inyu mwirite Kalonzo ndagathie no inyu ni murenda wanyuagerere kamutaratara-ini ga kiama kianyu no murena Azimio ni kindu kiuru muno giathondeka kamutaratara karia kagirire ni kugererwo ungiriga kugerera kamutaratara kau ri na nigekiritwo ri no ukorwo ni ngerwa uigeirwo warega gwakira kau riu ugaerwo
maundu maku mahana ũũ na mahana ũũ. Koguo niĩ hakwa ingiuga Kalonzo Musyoka nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgerera thĩinĩ wa panel, kana ekũgera na njĩra ĩrĩkũ ũrĩa megũthiĩ marie nao, tondũ athuri aya nĩ athuri o akwaria, ti atĩ mathi gũkwĩra wĩtagwo atĩa, already nĩ makũĩ and they know your potential. Number 2, thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, I see vote ya mũtumia. And I also see reke njarie o ta Mũgĩkũyũ, niĩ nĩ nyendete gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ nyendete handũ interest cia rũrĩrĩ iraigĩrĩrwo metha igũrũ. Kwa ihinda rĩrĩ Gatonye, ona ũngĩnjĩra ũũ wa Mount Kenya, tiga eheria mũtongoria wa bũrũri, gũtirĩ mũndũ ũngĩrehe kura iria mũtongoria wa bũrũri ana command. Number 2, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrehera kĩuforia kana kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ya Kĩbakĩ na hĩndĩ ya Matiba. Tutire na Matiba thĩinĩ wa Mount Kenya, tutire na Kĩbakĩ, na tutire na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo either of the running mate, be it Rigathi, be it Martha Karua, be it Waiguru, ona ĩkorwo arĩ Ndindi kana ũrĩa ũngĩ wa Mount Kenya, gũtirĩ ũngĩkũrehera broko ya Mount Kenya. For the time being, andũ aya me thĩinĩ wa Kenya Kwanza Gatonye mara enjoy rũhuho rwa UDA thĩinĩ wa Mount Kenya, but even mũndũ ũgwĩtwo Rigathi cannot deliver Nyeri wika atige ni ndarehe no. Ndindi cannot deliver Murang'a, ona Peter Kenneth ndangĩ deliver, na Martha Karua ndangĩ deliver. Koguo twambe tweherie kwanja ũrĩa mũru makĩria nĩ mũndũ wĩtagwo Mũturi, ndangĩkũrehera kinya mbere kana ciakago. Koguo twambe tutige kuga atĩ ũyũ no akũrehere, ũyũ no akũrehere. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrathiĩ irebe-inĩ rĩ, interest citũ rĩ, ta rĩu tũngiuga tũrĩ Azimio rĩ, Gatonye mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, interest citũ rĩ cikũrorwo no. Gũkũ nĩ tuonire rĩrĩ, he mũndũ wĩtagwo Gakuyo na narakĩrũgama kũrĩa gwĩtagwo Thika, na he mũndũ wĩtagwo Nyoro ũrĩa nĩ current governor wa Kiambu. Mekaga campaign na Waititu, ĩtagwo Kiambu United. No rĩrĩa Waititu aikarĩire gĩtĩ ũguo rĩ, hatirĩ United. I am the governor. Nĩ tũke gũkũ, twokire tũkĩrwo atĩrĩrĩ harĩa Jubilee House, Igathe nĩwe manager, Sonko nĩ mũteti. Koguo aikarĩra gĩtĩ rĩ, Igathe will be the manager. Hĩndĩ ya Sonko aikarĩire gĩtĩ gũtirĩ manager na governor, he is the governor. No wanyita ũhoro ũcio. Rĩrĩa Raila agaikarĩra gĩtĩ, tũtiũĩ kana nĩ akagarũrũka kana akorwo nĩ Azimio ekahota, nĩ wega kuuga ũguo. Tũtiũĩ kana nĩ akagarũrũka mũndũ ũyũ ũretwo ũũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ makĩgĩire agreement ya Azimio. Koguo no twende mũndũ kuma Mount Kenya ũrarũgamĩrĩra interest cia Mount Kenya thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Na nĩkĩo hakwa kĩũmbe ndĩraiga atĩrĩrĩ Gatonye, atĩ nĩ wega tũngĩhĩa mũndũ wĩtagwo Martha Wangari wa Karua. One, nĩ ũndũ wa change ĩrĩa ngĩrehe thĩinĩ wa governance ya bũrũri kana mwathanĩre wa bũrũri. Tondũ no wende kĩndũ fresh, a fresh mind ĩngĩrehwo thĩinĩ wa harĩa igũrũ. Kalonzo atũraga hau, arĩho hĩndĩ ya Kĩbakĩ, arĩho matũraga na mũndũ ũgwĩtwo Raila maũndũ-inĩ maya mothe. Na ndiraiga atĩ ndagĩrĩire nĩ gũkorwo ho, no twende akorwo nĩ kũrĩ kura cia Azimio ciraima Mount Kenya irũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ wa Mount Kenya, tondũ kura citũ nĩ nyingĩ. Ngĩkũrĩa kama hanini, ngĩkũrĩa point igĩrĩ tu gũkorĩa kama. Ithuĩ tũtiraride on euphoria, na nĩkĩo ngwenda kũmũkorect na kĩo Jubilee mũkoretwo mũgĩka mahĩtia. Ithuĩ twĩtĩkanĩtie na teamwork. Ona Mũgathe mũtongoria witũ wa Jubilee no woni tũgĩtĩte gũkũ by election gũkũ nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ithuĩ Jubilee na TNA yahotania nĩ ũndũ wa teamwork. He ũrĩa Mũgathe ekaga, he ũrĩa foot soldier mekaga, no rĩrĩa wakorwo ũndũ wĩna foot soldier nĩho twatereire. Kĩu kĩngĩ ngĩenda gũkwĩra, na nĩ wariga wega, no mũthĩ twĩ hamwe nawe mũno, atĩ no ũnengere mũndũ amũgarũrũke na nĩguo gũgathiĩ. Na ikĩo tũrĩa rĩu ũngiuga atĩ Martha wa Karua nĩ akarora atĩ angĩo running mate wa Raila, nĩ tũrona gĩtĩ kĩa running mate kĩa deputy president angĩkorwo gĩgathi as per now, nĩ ũrona running mate hatirĩ wĩra akoretwo akĩheo. By the way, ona president no kũruta wĩra atarĩ na running mate, na nĩtuonete from 2019 rĩrĩa guokire the directive ya 2019 gwĩtuĩka Matiang'i nĩ aheo wĩra, no executive order ya 2019 no gwĩkwo teo na Raila no weke ũguo, na mwĩre Martha Karua no gũkorwo nĩ tũrekire atĩ nĩ tũrathuranirwo hawe, rĩu nĩ ndĩrĩ control maũndũ na nĩ tuonete ũrĩa gũgĩkorwo gwĩka. Guo ti kuga atĩ tondũ nĩ twaheo gĩtĩ kĩa running mate atĩ Mount Kenya nĩ twaiga atĩ interest ciao nĩ maheni, tondũ na nĩkĩo twĩra andũ aitũ ona tukirora gĩtĩ kĩrĩa kĩnene reke tũkorwo na mbunge aingĩ a mwena witũ nĩguo kũhana nĩ tũkũgio ha executive twĩna hinya witũ mbunge. Very nice. A mwena witũ nĩ a arĩkũ
mwena witå tå champion aingä piå niguo ndiroria mwena tarä u witũ tha ici rä mwena witå nä å rä kå Mount Kenya tå korwo atä rä rä ambunge Kwĩ ndĩ- ukiuga ambunge itå raiga ambunge ĩtũingĩria mbunge kä ama-inä kä rä kå kä a UDA akä rä kä å kä aingä kä ama kä a UDA nä kä a Mount Kenya ni akä rä kä a Mount Kenya akä kä ama akä kä gakoo na andå aingä tononi å gå cokagä ria rä nä njä ra wagera ndaihu no å ndå å rä a wä ho tå raria å horo wa running mate na importance ya running mate Na no atuo ta rä u tå kĩrĩa. ngä tua kuga rä kaba kamä gå kä ra itua rä a må ndå å mwe ta rä u å ratwä ra teamwork Ithuĩ nĩ but consultation from tũreka. where you sit and Yes. where we all sit tå tiå no å ratuä ka running mate wa Kenya Kwanza kabaya marathi kwarĩrĩria Tũrĩ tũthiĩ no tũrĩ- itua rĩa mũico gatonye Ithuĩ nĩ rĩ consultation Tũrĩ- tũreka itua rĩa mũico gatonye rĩ Ya rĩ na mũingĩ. Raila na rĩu rĩngĩ rĩ na Ruto Reke tũthiĩ tũtige tũigue- gũtinda tũkĩgera No njĩra ithuĩ menye ndaihu kinya- hatirĩ timu yakwa Mheshimiwa rĩrĩa Mutonya Mheshimiwa he kaundu Mutonya ngwendaga gå correct Okay. na njuge nä kaundu tå koretwo tå kä arä må no na nä tå rakonire tondå nä twakarä na tå kiuga å rä a nominations cigekwo na nä ronire kä guokanio kä rä a gä othe kä rokire na noguo gå gå thiä nginya issue ya harä a rä u tå rorete kuma hä ndä ä rä a tå rahä tå kirie political parties bill issue ya coalitions nä iracenjirie må thako wa coalitions å rä a å thakagwo kuma hä ndä ya na kitutu na 2007 na 2013 na 2017 nä very different na å rä a gå gå korwo rita rä rä atä maå ndå marä a mothe må kå iguithanä ria no mwaka mauma deposit kwa registrar tene na ũrĩa arrangements ũrĩa mũgũkorwo mũkĩgayana nginya thirikari iturwa cabinet slot na nĩkĩo ũraigua nginya gũgĩtuĩka aya nĩ makuoya 30% aya nĩ makuoya 20% aya nĩ makuoya 40% tondũ maũndũ maya mũramba kwandĩkanĩra mbere na nĩkĩo ũrona nginya coalitions ya rita rĩrĩ ciama nĩ nyingĩ tarĩu Azimio ngũciĩ ĩna ciama 20 kĩndũ 26 nĩ ũrona nayo ona Kenya Kwanza ĩna ciama makĩria ma 14 you know so nĩ agreement ĩgũkorwo ĩ hau na ciama cikorwo ciiguithanĩrie na cierana atĩrĩrĩ ũũ nĩguo mũtaratara ũrĩa tũgũthondeka thirikari koguo nĩ gũkorwo na hinya mũno kwanjia kũ-introduce maũndũ macio ma executive order teno ĩho kahinda-inĩ gaka atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na gĩturwa kĩa deputy president agũkorwo mũndũ wĩna hinya mũno na ena uge mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo na koguo tũtingiuga atĩ twahe mũtũria gũtuĩka lame duck atĩ hatirĩ ũndũ agakorwo akĩaria reke ngũrie mheshimiwa twandĩkania nawe nĩwaiga point ya bata mũno atĩ kwagĩa na coalition koguo nĩ na njĩra nguhĩ ũroiga atĩrĩrĩ haha ũiguano kana no tũgĩire na umithio deputy president angĩkorwo oimĩte kĩama-inĩ kĩna ũiguano no tũtũke ta Kenya Kwanza harĩa haroneka deputy president na president megũkorwo moimĩte thĩinĩ wa UDA koguo mangĩkorwo moimĩte kĩama-inĩ kĩmwe na njĩra nguhĩ ũroiga hĩndĩ ĩyo no imwo mũgambo no umwo mũgambo tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kina presidential candidate na already kina mundu wina na nikio maita maingi urakora nginya hindi ria turarĩrĩria maundu ma deputy president na kana running mate wake wa mwena wa Kenya Kwanza turaria tuheo mundu wi nja wa kiama kĩa UDA nino ikuretwo i point yakwa all along nigetha nginya ithuĩ twĩ ciama ici ingĩ ithuĩ twĩ chama cha kazi nigetha Mwangi wa Kĩũnjũri ena the service party nigetha Irũngũ Nyakera ena farmers party nigetha Kabogwe mena Tujibebe na ciama iria ingĩ nyingĩ cirathondeka Kenya Kwanza makorwo atĩ nĩ makuhota ona gũkorwo makĩhũra marebe uririkane ĩno nĩ thirikari mũthondekaga after kuhota gĩthurano na nĩ ũronire nginya nominations ya UDA alone ndĩngĩhota kũhwip andũ a Mount Kenya maumĩre na nĩ ũronire thĩinĩ wa nominations macitangatha meka maũndũ mothe only 10% showed up haha nĩho rĩu ciama ici ingĩ nacio cirokĩra haha nĩho DP ĩrokĩra nĩho ũrabatara DP ũririkane nĩho oigire ndĩrĩ thĩinĩ wa mũngano nĩguo no nĩho mũturi rĩu arokĩra representative wa kĩama kĩa DP tũtingiuga ũririkane mũturi eika tondũ nĩwe party leader wa kĩama kĩu nginya kahinda-inĩ gaka ũrorete kũhagũrwo tondũ party leader ndangĩkorwo mũnene gũkĩra organs cia kĩama nĩ organs cia kĩama nĩ ciugĩte DP ndĩrĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza koguo tiga kwaria horo wa kĩama kĩa DP na mũturi in the same sentence mũndũ wothe wĩ nja wa kĩama kĩa UDA na twarie na nguhe muhano wa kĩama gitu nginya gĩa chama cha kazi ni tugakorwo na uge munene muno wa kana deputy president ni agukorwo akiyukia niki tondu ni arabatara kura ciothe almost ciothe ta iria cia mahete kura 2017 cimahe kura 2022 na koguo ni maratubatara ithui nigetha tumahurire marefe na koguo kungikorwo ati ugutuika ati ithui chama cha kazi the service party na ciama iria ingĩ nyingĩ ya farmers party na iria ingĩ 13 cirathondeka muungano ũyũ wa Kenya Kwanza ati wira wo no kumagaria kĩama kĩa UDA ni magakorwo no rito munene muno wa kukirigwo turagicaria iria niki na candidate witũ na party leader witũ wa chama cha kazi ararugama governor Kiambu tutigitigwo tugicaria gitwe o mundu guku kungihangire na koguo no muhaka metikire ono metikire kunyitanira na ciama iria ingĩ na nikio urona nginya Azimio
matirarĩrĩria ũhoro wa Joho mũno kana ũhoro wa Oparanya mũno gũtuĩka ma running mates, mararĩrĩria ũhoro wa ũhotekeku wa andũ mecia manja wa kĩama kĩrĩa kĩtutĩte presidential candidate, mararĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa menja wa ODM, mararĩrĩria ũhoro wa Peter Munye PNU, Martha Karua NARC Kenya, mararĩrĩria ũhoro wa Kalonzo Musyoka Wiper, Peter Kenneth na kĩama gĩake ngwĩciria gĩtagwo Democratic Alliance kĩndũ ta kĩu ũguo, nĩ arĩ kĩama kĩho ANC kĩrĩa gĩatũmĩte na koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno maraconsiderwo thĩinĩ wa coalition, na nĩkĩo ĩtagwo coalition no ti kĩama kĩmwe. Very nice. Tũkinyie hau ngwĩciria ndeto tũkũmakinyia hau, no ngwĩciria kĩrĩa kĩnene biũ nĩ atĩ tũngĩkaheo nĩ mwahu oro wothe president moimĩte kĩama kĩmwe na deputy president hawatirĩ kĩndũ twaheo, it will be disastrous. Hau no kũhenio twahenio. Na no ndaigua wera Eddie na njĩra ĩtarĩ very clear atĩ kĩama kĩa UDA ti kĩama kĩa Mount Kenya. Koguo Mount Kenya ntaguo wamwĩra kĩama kĩmenyekanaga na rĩrĩ ndikũrĩrĩ kwene kĩama kĩmenyekanaga atĩrĩrĩ wikare kũringana na mawatho atĩrĩrĩ UDA rĩ mũmbunge wa mbere aimĩte Mount Kenya ĩkanya ka Wanjikũ ti kuga kĩama kĩa Mount Kenya ndikũrĩa kwa atĩrĩrĩ twatigia thikũ ite 6 tuone atĩrĩrĩ kĩama kĩa UDA rĩ kĩarehe ambunge igana kuma Mount Kenya, kĩarehe seneta igana kuma Mount Kenya, kĩarehe governor, hau nĩho mũkamenya atĩrĩrĩ kĩama kũrĩa kĩna hinya, noguo nĩguo andũ marora. No mũthie mũrĩngĩ kwene ndĩgũtaiga atĩrĩrĩ na ti kuga mũtingĩbangĩka ithuĩ ciana citũ kuongerera hendi rĩ na nĩ wega ũguo araria ũhoro wa ambunge gũkorwo makiuma ũguo na maũndũ macio mothe, but remember at the end of the day goal area nene muno thĩinĩ wa UDA ona ti ũhoro wa ambunge na seneta na magavana marĩa makũingĩria, nĩ Ken our presidential candidate wa Kenya Kwanza nĩ akũyũkia ũhotani wa gĩturwa kĩa presidency. Yes. Nĩ ronire Kiambaa constituency ĩtondũ ũndũ wothe nĩ history nĩ tũthiĩte Kiambaa constituency hĩndĩ ĩrĩa UDA yarĩ igũrũ ĩkĩpresent candidate wa mbere wa gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩa Kiambaa, nĩwonire difference yake na candidate wa Jubilee yarĩ kura 500 matangĩateithĩrĩirio no gũkorwo gũtingĩathire ũguo gũtingĩathire wega. Ũguo nĩ kuga atĩ korwo nĩ a presidential campaign na gũthiĩ kura ta icio nyingĩ ciahete Karĩri Njama rĩ nĩcio tũrenda gũthaitĩra citigakorwo atĩ nĩcio cigakorwo atĩ ciga translate directly gwĩ kura cia Raila Odinga. Na koguo nĩgetha tũhote gũteithania ithuothe nĩ marabatara atĩ ithuĩ tũkĩrũgamia, na reke ngwe example ya county itũ ya Kiambu, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Matangi candidate wa governor wa UDA agũkorwo agĩcaria kura ciake nĩ akũhũrĩra marebe William Ruto. Hĩndĩ ĩrĩa candidate witũ wa chama cha kazi Mheshimiwa Moses Kuria agĩcaria kura ciake nĩ akũhũrĩra marebe William Ruto. Mũndũ ũgwĩtwo William Kabogo agĩcaria kura ciake nĩ akũhũrĩra marebe mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Noguo nĩguo tũgũteithĩka atĩ kura cioyo na cioyo na cioyo ciatukanio harĩ igũrũ nĩ twahota, ona kũngĩkana kinya atĩ haha thĩ rĩ competition nĩ ĩgagĩkorwo ho ya iturwa ici ingĩ. Nayo nĩyo tũrarora mũno atĩ kura cia William Ruto nĩgetha ciganĩre, nĩgetha cikinye ici cirendekana 90% and above, nĩgetha hote kũheo outright majority thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ tũrabatara ciama ici nini na nĩkĩo tũrauga no mũhaka onacio cikorwo na share yao na stake yao thĩinĩ wa coalition ya Kenya Kwanza. Na itĩo mũno nacio ciama ici nini twĩna itĩo mũno kĩnene no ningĩ gatonye tũgĩtithagia niĩ maũndũ megiĩ kũingĩha kwa ambunge, kũingĩha kwa magavana na maseneta, niĩ ngoragwo of different opinion. Na opinion yakwa ĩkoragwo atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ ũguo twathiĩ rĩ interest icio gũkorwo nĩ kwa Runda rĩ either nĩ kwa Azimio kana nĩ kwa Kenya Kwanza rĩ, ambunge aya rĩ no mahote kũrũgama matũrũgamĩrĩre ta aikari a Mount Kenya. Mecia mene ciene matingĩhota. Anyway, nĩkĩo tũrenda kĩama kĩa Mount Kenya. Reke tũthiĩ mohoro ndirĩga Jubilee ndĩga kĩama kĩa Mount Kenya. Gwĩcia nĩ weĩra anje kĩama kĩa Mount Kenya. Kĩama kĩa Mount Kenya nĩ weĩra nĩ Jubilee. Sawa. Reke tũthiĩ mohoro-inĩ thĩinĩ tũnĩ ciarũgama.